Kĩeha na kĩmako nĩcitigĩtwo mothiũ-inĩ ma aikari a Nyanduma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari thutha wa ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe kũhĩra na gũkuĩra nyũmba. Ona mwarũgama hau mũrĩ. Kũrerĩkana ciana icio iria nĩ kahĩĩ ka mĩaka ĩtatũ na kairĩtu ka mĩaka ĩrĩ marahingĩrĩtwo nĩ nyina nyũmba-inĩ yao ya rumu igĩrĩ ũrĩa thutha ũcio aracokire gũthiĩ kanitha. Ngaruya ndiye first born alikuwa na 3.5 years. Second born ni Miriam alikuwa na mwaka na mwezi moja. Tukapigiwa simu tukiwa makanisani kwamba kuna moto imeshika hapa na watoto walikuwa wameachwa na mama yao wawili wakiwa wamelala na moto ikashika na ikaweza kuwachoma wote. Kũringana na nyina wa ciana icio aratigĩte acihingĩra nyũmba o ta mũtugo agĩthiĩ kanitha kũrĩa aracokire kũgucĩrĩrio nĩ mbu kuma kũrĩ ciana icio o ũndũ ũmwe na aikari. Hata stima mahali pa kuwasha ilikuwa juu haiwezi fikia. Kiberiti nilikuwa nimeweka huko juu kwa itara, hangefikia. Kiberiti sio chini. Majirani wakakuja wakajaribu kuokoa, lakini haingewezekana, mioyo yao tayari ilikuwa imeenda. Nyumba iliungua karibu yote na watoto wote wawili. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyeka rĩu andũ a bamĩrĩ makĩũria ũthuthuria ũtabanio nĩguo kĩhumo kĩa mwaki ũcio kĩmenyeke. Kiini ya moto haijatambulikana, lakini tunaona kama ni mtoto huyo kijana wa miaka 3.5 kama ndio pengine angekuwa akiwasha kando kwa Na kuona gũtirĩ kĩndũ kĩrahonokirio nyũmba-inĩ ĩyo rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrahoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũmĩaka werũ. Nĩ tũrahĩrĩirwo kinya nĩ nyũmba kũrĩa mũirĩtu araikara rĩu kwa thaa ici ndarĩ na ũikaro. Mũndũ wothe ũngĩkorwo na ibati rĩake, mũcumarĩ, rũbaũ, tũngĩhota gwakĩra mũirĩtu ũyũ kanyũmba kangĩ, tũgerie kũ tũteithanĩrĩrie o tũgĩthiĩ na mbere kũgeria kũhurũkia ciana ici harĩa cikũ. Mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya mũkore Gĩthũngũri gũkũ ũthuthuria ũkĩambĩkwo. Athuthuria a thirikari DCI kuma Kiambu na borithi nĩ marokire maroya samples, rĩu twetereire kĩhumo kĩu nĩ gĩkũmenyekana baadaye. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.